Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe ũhingũrire mũtaratara mwerũ wa gũcokia ciũria thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe, na itĩna rĩake rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na maũndũ ngũrani mang'etheire bũrũri megiĩ ũgitĩri. Rĩa gĩikaro gĩkĩ, ndeto ĩgiĩ wongerereku wa tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ nĩyonekanire kũheo ũritũ mũnene, ambunge makĩenda kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmĩte kũgĩe na wongerereku wa ũici wa mahiũ o rĩrĩa birigiceni ya kũnina ũici ũyũ ĩratwarithio na mbere nĩ borithi ũnyitanĩri-inĩ na mabithaa a mbirarũ. Sisi hatuna bunduki, waziri na anaelewa. Naomba kwamba nahitaji hii amani. Challenge is still there. We do not want to deny that the challenge does not exist. We are doing everything possible to make sure that we have a final end of this problem. It cannot be done in a month, 2 months, 6 months, one year. Hamwe na ũguo, ndeto ĩgiĩ njũragano iria cikoretwo cigĩkuruhanio na borithi nĩ yumĩririe ya ica ikuhĩ arĩ nĩ mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũrĩa wĩrĩkanaga kũragwo nĩ borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũkũmithia kũragwo gwa Peter Mutembei mwena wa Chuka, kaunti-inĩ ya Meru, na ningĩ ona mateta ma arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio nĩ meyumĩririe. We would like to know what he is doing as a ministry in terms of policy level to improve on the efficiency of police investigation. All officers in the National Police Service and all security agencies who are involved in managing public protests, demonstrations, and riots and crowd control are under very strict instructions not to use live bullets. Mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari nĩ endire gũtarĩrio nĩkĩĩ gĩtũmĩte gũkorwo na ũnyihu wa maratathi ma kwandĩkithia arĩa maciarwo kana makua, na minista augĩte atĩ nĩ kũrĩ na ũnyihu wa macini cia ũcabithia wa maratathi maya. This small matter of birth registration may look small, but the inconveniences it gets to people and to the public at large are huge. You want to take your child to grade 1 to register for NEMIS, you need a birth certificate. You want to get a passport, you will need a birth certificate. The equipment they have and the human resource capacity does not allow them to print enough security documents, including these forms, quick enough to meet the rising demand. Hamwe na ũguo, mũmbunge ũyũ nĩ augire atĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia atumia kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ wona maheo ciana rungu rwa mũbango wa Linda Mama, akĩenda minista gũtarĩria gĩtũmi nĩkĩ. Tondũ nĩ ndarehete motion last parliament na ũkĩhĩtũka wega mũno thĩinĩ wa mbunge ĩno, tukiuga every sub county ĩheo birth registration na death registration na kĩndũ gĩtagwo marriage registration, nĩkĩo gĩtagwo civil registration services. Koguo onakĩo no kĩorio thĩinĩ wa floor, koguo nĩkĩo aracokia na akĩheana ihinda rĩa thikũ 90, kĩndũ gĩtagwo rapid response initiative kana RRI materials icio ikorwo ikinyĩte. Minista nĩ ekorire haceke akĩendekana gũtarĩria kĩrĩa kĩgirĩtie ministry yake iyũkie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũng'ethanĩra na mamwe ma mathĩna ta ma ũcabithio wa maratathi macio. President is telling us about digitization, and the CS is telling us that he's modernizing printing. Shouldn't we then be getting this B1 form in a digital format? Rĩrĩ government printer ĩrĩ othe wake, koguo akĩandĩka marũa kũu rĩ, gũkona kwĩna gũcokanĩria kũingĩ, na of course andũ makauga nĩ tũrageria mũno kweherera ũhoro wa maratathi. Nĩ tũrenda mwana okorwo nĩ aheanĩrwo, nĩ aciarĩrwo thibitarĩ, nĩ aheo namba yake ĩno akahũthĩra maica make mothe, tondũ thaa ici rĩ, tũreka kĩndũ gĩtagwo duplication. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.